Ando maigite nguhunyukira gicagi. Ni mimi Ni mwathani ndi. Ndegite ndeiguru. Kia muntu. Ndĩrakondorwo gũkondorwo Ngai. Gweke. Ndĩrakondorwo Ngai nĩ witũ. Oi Ngai agũkĩra ngaro no ciothe. Na thũ ciakwa mwathani nĩ witũ rĩu ciĩ kamera-inĩ. Ngai hau ũguo wĩkomere. Kai ndwere thũ ciakwa haha. Wĩikare hau wĩigase. Maĩ ma no mongererwo? Ĩĩ no nĩngũkuongerera maĩ. Wendaga nĩgetha tikare gũikate kamera-inĩ ngũgwĩkĩrĩra maĩ nginye nginya haha nĩgetha ũcũnge enda ũkome hau. Mũtwe waku nĩ ũraigua wĩ comfortable kana ngũhe gapiro gaka? No he gapiro. Gapiro gaka. Ĩĩ njigĩre hau. Ndakugeithia murori wakwa njoke kunyita ugeni thiini wa Therapeutic ya muthenya umuthi ni njitagwo Ngugo wa Karanja MC mubui wa mbere ya Mariu umyoko wakwa ni tunamba kugicira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika uranyamukire mukwe kumagia county ya Kiambu guku gwitagwo section 9 kundu gwitagwo Thika tukago kuri tondu tata wanyu wa murio tukimwetha kwa hindi nene na tukote tukimuona but we have decided today to come and surprise her tukote tukimuona na njira nene muno kuma hindi ambiririe wabici ino ithu tituka guku tukakuona wabici yake hana atia athamire ku maundu make mahana atia na ni tuigua oku ni gwikagwo massage kono njiko massage aikono ko haganago na ni hago kaharia hago ithuothe cio korwo injega tukana kunyita ugeni tugithi kwariria tata witu wa murio guku ni gwake you can see the gate is getting healthy stay healthy with Caro your health coach ira tigiti hano kwa ndika tata wa murio na nikuo twathie kuona ka wabici gake guo niguo kumunyita ugeni for the support for the love ndugetikire kwa like video no ndugetikire kwa subscribe ndugetikire kwa gutunyita mbaru ndugetikire kwa kurugama hamwe na ithi karibu sana tuthi tumu surprise. You can see here Kahari, this is Rejuvenating Nature's Beam. As you know that this is her company and you see a new place. So kuja, Hari you are. See, you can see the beauty of it. Isi ni Kahari? Nyanya. Isi zitagwo nyanya. Na isi niciongagirira madasu by the way isi niciongagirira madasu ukiugua madasu maku ino ni from an amacha kana yo itagwo uguo one uguo na niona kinya guku ni na igwe na andu ciothe so karibu sana huku sasa Haya Gai kamu kan Gai no kamu Gai kamu kan ini Gai Letu akagogo Gai rugabete akwira kioro na mojambe ya you look Kari morning this is not washroom well itu boleh domo de mali ai kuiganira he Kristo Gai kahadi yes tumekuja kuona mahali ulihamia. Wow. And hadi kimatomitagia Rejuvenate na kule farafaraini by the way. Wow. Nimekuja tu hivyo nikionyesha tukoragwo rurimi ino tu sexy ndo maharanirie Rejuvenating Nature's Beam. Wow, yes. Nakuta sexy wengi wale. Thank you so much. In fact, we haven't seen inside, but we can assure you it's a beautiful place. It's a beautiful place. Thank you so much. Like the way we see, all that to like you know the not yoga no go pokana. This is where faith works. Ni tondu wa wĩtĩkio wakwa. Na ndĩrega kũigua kwa makenji.
Digara kule tuko hapa shakaora kwa Mackenzie. No ni makoe. Baadaye tumariri tumana shugu. Tumakule kwa dibu. Dekwa bu. Iyo akakengere tumarage. Nitura nakalia tiriri. Tuthi tukare mundu kuri athire. But we were very sure that you were office. Wow. Sisi ya karibu sana mwiroreri wito. Atena slipa. Ndoka na nginya slipa so no dai gwako wali. No leo komando. Karo asenjirie. Kumana era nae. Ndara mire kirafu kiu. Riu kubodio mwiroreri wa. Riu kasistirigiri. Uratumanjo kendi tishua. Uratumanjo kendi. Kuhe moral. To create confidence in you. To advantage ito rin. We call things the way they are. Ogo ninyo. Aya na rutu hii. O makirie. Say hi to ya. Karibu sana mwiroreri wangu wa Taraja MCTV. Biramenya mwaruti oha. No ugo turi ndika town kundu bitawo section 9. Na uko niko ndirokire, kundu timu yako yothe. Na tondu nieka kiundu kiu nani no gumwika kiundu kingi. Nyoko jika. Ugo ndiro mwaka nike kiundu. Nyoko tiga wajika. Ndenda wika. Gomisi tema. Kali alake riga riuko jika. Kamuroroka gadura tondu akwa baka. Umenye dikweharire kwaga no mu. Ino itikwaga na so you can take us through your office. Kai karibu sana. These are new to the mother ni nyumba kuhia. Ekegwire. Ari kai otigo no na ngai ni ari haniria kinu na kingi. Tondu guku ni oi riu ni okite kuria kungi. No kona ni guthite na ku. By the way na holder one of ya ndaramenyaga nduri kuo. Kogo he mundu guku wajuga. Ye na mundu. Okay, sawa. Na mtitro ali nake ni kahari. Hari guku hota. Na probably ni muiki. Kwa ndramenya timu mwali nake. Karibu sana huko ni Rejuvenating Nature's Green. Kono kotokire na no digima indigo twali gukira andu mikirika ko monia so uka nigetha wone. Betty ale matokorago ugo korwo ugo kuni staff on ni tondu ni iko. Yes, karibu sana. Karibu sana. Thank you. Niwe Betty witagwo manager witũ nĩatheka nĩ mamu yale. Okay. Mũkathika mũno nĩ mamu koraga gũkũ na niwe ũkĩthitha ici haha. So gĩkĩ nĩ kĩega. Nĩ kĩega mũno ĩ. Karibu sana. The nice seat by the way. Karibu gũkũ nĩkuo tukire hau ikarite no mundu agikarageterera kana haria twina kundu kuingi wenda tumai twa dispenser ya kanyumbu neno ni onduka itu kwa hide. Wow, kari can you show them the shop? Ni onduka itu ya the display itself. Kwina kombucha probiotics, kwina maso sisi haria nisigo donde kwina ni aphrodisiac. Na hudi Kwina noko dodona kikinya tupanti twalijivinite. To panties. Atumia maganda kero to panties na. Sasa kero twalipo milkidiso. Mwana wanyo haria milkidiso yeko gemago eno. This one. In fact diko yale. Milkidiso mwana wausirio wako haria milkidiso. Shwari ndio hado hana kitu kingi. Beautiful place. Yes, thank you so much. You have good product. This spray is good. Thank you. Dark chocolate ni koka ungu. Where is my happy vagina? Happy vagina haha. Yes. This is the product. This is a product matter. Ino netagwo happy vagina. Ino wihakaga after kweja kana ringi ikono kwenda alkalinity ya virgin. It's not virgin, vagina. Tukatupenda ndimwe na kugithuka ri no huthira kana gukendagia muno akaniga seke muno ndikoro rathi ndakwira tiguigana wa kindu ndiguhuthiri
Happy birthday now and ya ku prevent my infections. So huko ndiko turagio kile. You know, this is the gaka ni kale gakunugira. Carrot water. Carrot water. Yes. That is so good. I can see carrot seeds oil. Yes. Oh, you are doing it, my dear. Yes, I'm doing it. You can see the sweetness here, the sweet almond, sweet orange, sweet hard sweetness. That is all the the sweetness. Ginyane hatore kisitako face scrubbers. Face scrubbers tu na body scrub how na nyingi na madhafuni maya madhafuni maya mothe madhafuni coconut, giste, hibiscus, rice and lemon, hibiscus, cinnamon, orange and sex lubricant. Nindogerera. Sex lubricant. Face that tumaguta turia. Na kadi ndo ni yangu ni yathire gwikate aratu. Era dio I just love the display. Yes, thank you. The display. Thank you so much. Do go kore, ni kore massage. Oh, ko no ginya ukeni massage. We serious? Yeah, I'm a serious person. You serious? I don't joke. Leo ko massage na maguta tu, hoto massage tu wega. Ko leo ni ifuku lia kwa. You know. Lia kwa na kali kudira. Andi mo ni wende unandikite ifuku. Ando duka imale mafuku maya mothe ha. Imale mafuku ha. Natural remedies. This is the book. Karo, your health coach. She's a serious woman. Yes. Ni haria field yake ni ngurani na aciari yake. She has to talk. No gioka haha jari Thomas yo tuona haha jari na ni handu ha kuhuruka. Na no na shopping ni goto kana itaro. So boko ngale tijidalika na atia. Ni mihabo ni hile turani ni mwiri umwe. Tutoteire kaje kiga kuri togoko waikara hau. Ino ni mihabo. Ino ni mite ino ni iriku. Pomegranate. Yes, isio. So guku ni mihabo ino gaka ni pamint kare guguthie guku massage. Akwa we serious ni ura massage guku massage na herbs. Ni guku massage ga guku tuthie guku massage na pamint. Ka herbs kuye kujikate ya. Ndugu keigore kuigwe bo ndugu kera mwiro na yuri kuigwe. Mwiro na karibu sana guku todo. What is this? Eno ni kabagi, ni urathie shopping. Woka wa shop guku na ndori na tutirenda uhoro wa maratathi. So ni kabagi kwa indo nako. Aka ni kanyamo kao na ka discipline. Yes, kakindu kegoguo. Uko na sibira thirurukai. Nĩ njega cihũrĩtie ĩ nĩ mboga ingĩere batũ bandiganĩrwo nĩ gaka arĩkĩwona nĩ nyamũ rĩahĩtũka kabagi kega kandĩkĩtwo thank you nĩ ũndũ wa customer itũ arĩa magĩũkaga makagũra. Yes, so karibu sana mwĩrore witũ gũkũ nĩ ũkoragwo na massage na tondũ mama wanyu nĩ akoragwo gũkũ iteharĩria na ndima busy mũno koguo nĩ gũthiĩ ndĩmũ massage ndathiĩ ndĩmũ massage na nĩ ngũkuonia handũ hangĩ njikagia mũndũ maĩ-inĩ na mahuti-inĩ. So you know those are the services that you give your customers. Services twĩna nduka of course ũgagĩũka kũrĩa igũrũ nĩ ngũgũtwara upstairs kũrĩa ũngĩthiĩ aromatherapy, hydrotherapy ciothe nĩ ngũkuonia. Okay, what is the difference between aromatherapy and hydrotherapy? Aroma hũthagĩra mũnungo na skin gweke kĩrĩa kĩ hau. Ndia wega. Igwe kũhutĩria kũrĩa igũrũ. Kũrĩa kuonia besti. Kũrĩa ũrabata ciathi henya. Igũkũ nĩkuo office yako ĩkoragwo. Wakinya this is your store, we don't have to see it. Kuingira. Wona wakinya ũkagũkũ gwa Karo your health coach. Ũgagĩterera haha. Okay, this is your seat. Kĩmĩgĩtĩ gĩakwa no tondũ nĩ gako kũigĩte haha gake. Aka nĩ karibu ndũkaikuga ũguo ũrenda kuuga. Mama kũgĩkĩngũĩ we nĩ ngũĩ. Aka nĩ karibu bamtiga gwĩka ũguo ũrenda kuuga. Kayo gwĩcigĩte kuuga atĩa. Tũnjikaragĩrwo yes, huko niko ngoragwo ĩyo nĩ cio ya mabuku na awards ciakwa ciĩ hau displayed. Huko nĩkuo mũndũ okaga hĩndĩ ũreka session ũrĩa ũrabatara session na Karo your health coach. Wona wa book appointment ũkaga tukaria ithaa rĩmwe merĩ ũngĩrora haha hena space ya na hĩndĩ ĩyo section ĩyo nĩ you talk about the issues iria mũndũ nacio mũndũ ũkire na marũngo mũndũ ũkire nĩ stress mũndũ ũkire nĩ kĩtwa ikara haha tũkaranĩria kĩnyuaga cai waigua gũtĩnĩka waigua gũkoma thĩ
kwina ngirariragira haha ugu uri kwenda gukunikwa ukuni session ya kwaranĩria ino ni office yakwa so wauma ungikorwo we ni nguigwa wina issue no urabatara baadhi ya kumahurira nguo Ndewira therapy yako ikoragwo na gitumi ginya basi no kore na gitumi yes so kwa aromatherapy yes so aromatherapy ri kiria gwikani ati guka guthondeke na munungo na guthondeke na massage uguthondeka atia tondu munungo uyu ri thutha wa ndagika nini guku kuigwa kwa nungo ndungi guthondeka na herbs oro ri wothe ici twi nawe candles ici urona cigia kiugo guthondeka this is kombucha iri gukorwo kinywa wona ndaguthondeka ndigetha relax tondu guku ni gwa ku relax na gwa kuiga mirigo thi so nguhuthira umuthe nguhuthira tumaguta tutu twa strawberry no ni guku massage oro ri woro alright thank you so aromatherapy guku wana show ni tige utinda ati ugitutarĩria no magademonie these are nice it niho gwikara ngiguthondeka maguru atumaĩ tuhiũ na gacumbĩ rĩu ũgakĩrelax warĩkia ũgakoma gatĩ-inĩ karĩa ningĩ gũkũ nĩ kũrĩ kũndũ gũgũikara na nduma gũkũ gwĩtagwo hydrotherapy yes alright hydrotherapy ndĩrenda gũthondeka ũguo no nĩ kũhana na gũgwathĩria thitima no rĩu gwĩkaraga nĩgetha kahari rĩrĩ nĩgetha kahari agĩe na idea yes gwĩkaraga na nduma ĩyo so gũka haha thutha wa ndagĩka cigana gũkorwo ũkĩnunga ũndũ ũngĩ so haha rĩ gwĩkĩra herbs na nĩwona hena nginya mĩkando harĩa gwĩkĩre herbs ũguo utofoke haha tutige ndagĩka 30 ũguo ũhurũke nĩgetha marũngo macoma meke atĩ na ngũhũthĩra igata na hũthĩre Epsom salt Epsom salt nĩgetha ũkandũke mahĩndĩ maku na macuci ciaku ciothe cikandũke yes alright so hydrotherapy wĩrĩ ndĩgwĩka macio mothe I'm already nĩkĩhũthĩrĩte 24/7 wĩroreri mama mboni akĩngora ndiuma busy kũgũra kĩndũ mwĩkĩ atĩ nĩ kũruta ngũ ĩni tukwenda ndute bakĩora ndũkarute kaharia kamera nĩgetha ndĩkuonie customer akwa nĩ rĩu ngwamba ngũhe slippers nĩgetha ũgue wĩ loose aya good njigua ndĩ loose wĩ loose ũhe slippers so ke nĩ ngũkũhe ũkĩruta nginya thogithi turatũrehe ngũigĩre tũtikuigwo na kũrehe ngũigĩre na gũkũ rĩu kahari ngũkũhoya ũhorie kamera mwĩroreri ũtũhe ndagĩka 2 tu njĩkĩre nguo cia wĩra twĩke ũrĩa tũrenda gwĩka no nĩ ngũgĩkuonia mĩhambu ĩrĩa ngũmũ massage nayo na ũrĩa ngũmũ massage so yes thank you okay so mwĩroreri witũ karibu sana gũkũ nĩ aromatherapy ya R&B na niĩ njĩtagwo Carol ya health coach kana tata wa mwĩrĩ ndekĩra nguo ingĩ ndatuĩka ta ndagĩtarĩ na ũngĩũka gũkũ ndikoragwo ndĩ wika nĩ ndutaga wĩra na mwĩrĩ twĩtagwo Purity na Tony nika tũrĩ aingĩ maigana na ũyũ nĩ assistant wakwa na ndaiguaga Gĩkũyũ Purity salimia wageni tu wasalimia habari zenu naitwa Purity I'm the assistant yes nĩ ũrenda mũndũ so wana woka massage kwa R&B ndukakorwo ki expect ati ringi no korwo ni niyo gukora no kore Purity no kore Consolata no kore mutungi though on appointment ingikorwo ni ndironeka ni gukorwo ndi haha na riu tondu ni ndakorwo koguo assistant wakwa akagira pink nigetha akorwo akindeithia kunengereria tumai gwika atia no gwakinya ni ku massage assistant wakwa ni ariuma no no ndeithagia gukunja tukuo kuiga tumaundu tuothe na kubanga guku guothe so asante sana Purity kwa nataka tu salimio watazamaji na wakikuja wakaribishe si ndio so nitamassage nitakuita tukimalizia unisaidie vile unisaidia na asante sana sawa so daktari ready mama wanyu amurio ri ready mama wanyu amurio Ngai ni amuririkana na rĩu ũraikarĩte nĩ ketoro nginya rasma gũkwe wika moko makwa nĩ ndethamba ndathiĩ bafu na ndethamba moko at the same time ndoka na customer wakwa kinya hena customer tũmũragia nĩ kwenda gwĩthamba kana nĩ kwenda gwĩthamba nĩ ndethambĩte akwa nĩ kwenda gwĩthamba arũme tũtiendete gwĩthamba ũguo ndũngĩtũra ningĩ ũgĩthambaga so ngĩrora gũkũ nĩ ndĩrahũthĩra herbs ngũhũthĩra mĩmera nguhũthĩra aitagwo aroma nĩ kuga atĩrĩrĩ nguhũthĩra mũnungo ngũgĩ nĩgetha rĩrĩ mũnungo ũyũ no njikare ũguo nĩgetha rĩrĩ hakiri ciaku ndenda kũrugumia hakiri ciaku ciũkĩre no wonete ndĩreciria ari wewe
we customer kuyura kia mundu so niguhuthira lavender niguhuthira mint na niguhuthira strawberry ino fata wa massage ni ki massage ri magutaithagia na riri wa mbere ni guteithia ku relax maso ria yothe gikorwo ina tension ni ngumigwa nie na ndamihinya ni ugwika uguo koguo ni ngumenya wona ndamenya ni hahena thina ri ni nguguthondeka hau so nikio twikaga back massage kana foot massage kana full body massage we ndirasiria ukwenda full body massage so massage ni guteithagia relax ni kuhutia kiga no kire na oyo iro bia discussing iro asa ru kiga ri kihutagio kuri andu mathia happy ending guko gutire happy ending massage kugu kiga ni ndiri na bata nakio na nikio wina nguo andu matigecirie winjaga ena nguo ya thini nikirite nguo ya thini na muthuri akinya guko ni ena gathirari kugu ndari njaga so ndikuhutia kiga kuhutia party ria si especially no igenda kuhutira uguthie aza dingetekira you know ikorwo kire mundu wakwa importance ya wega so relax number 2 ndahingura pause ni riri tulima turia ngai akirite thini wa ngothi yaku turute giko kiria giho koguo tukiriki ukorwo githigina kiu ni tondu gia kuruta giko kiria githini wa mwiri waku tauni ni mathina mari kuona ndina modaruta nguo riu waruta nguo ni ndona ni tugufatara riri ni ngufatara gukuhega papotika na ga package ga gutrim gatumbo ni tugu trim nitiguo no nifati kunyihanyihia ndu weight yaku yanene hari ni urereherera ugwati wa gukorwo na mirimu ingi mingi so ni tukunyihanyihia gatakau na ningi ngikuhuta huti uguo no ngumenya taru no we uthi ukindaragiria tondu no ni connection umenye honagia na moko maya makwa no makanguhoe rutha ujitikirie na moko maya makwa makuhutie tondu ingikuhutia te haririo gutinda ukigua kiria kana wecirie uguo ungi ungi ngijigwe ungi tigo kiuga kiri nomo kawere hisoko ahana kahari ya rakeda so ukujitikiria hutie moko maya maku na ndikumahutia ndita mundu urenda ndugu nawe kana mundu gutuma kiega gyaku kirugame ukujitikiria guhutia ta ndagitari urajia ngie hadafu nenda uthondeke meciria maku tondu meciria mehinya muno na muhuthira mihambo ya aroma munungo no iwa ni kuranuka wega ni njinite musuma no ciogioka riri no ciogioka massage mundu wothe urenda ku relax tu mundu wina thina wa mugongo maguru guoko muscles mundu wina thina specific ni ngumenya thina wiha na tumenye ni hatukuhihinya na tukuhuthira herbs iriku ici herbs ciina wira o muhambo na maguta mayo na kinaki ina wira uri raruta riu hare hangi gugutwara naho ni ha guthondeka joints mundu wina thina wa joints mundu wina thina wa ona kwaga ku relax mundu wina stress ona stress ni kuriri how mfati mafati gwikwa te ungata ku afford yo na korwo ni maita meri mweri it's okay no akorwo ngi afford once a month is okay so it will help my body to ni uwe kujira ni uwe kwira mwiroreri ya guthie no wanjitikiria moko makwa Fadi da ku dai imagine atiriri dai imagine ukimassage gathe kaigwa gai ndaba kuhudaba tondu ndirahuthira herbs ndaba kurigitha herbs moko-ini makwa nigetha cingwatie munungo naigua ni cianunga naigua ni kwanunga na ni ngurigitha hanini tu nigetha turarie riu ni kuraria ndirararia ndukaheherwo muno ndakuhutia na ndirararia lavender nigetha ikiatia ingire thini wa guo na wambia ku wagamba migambire ore igwika kigamba haha we arafu ndire ndocoke ndo relax haha hena handu ha kuiga mutwe waku wega tikare yo enda ugienda ihindi no kuigire uguo no ngurutire uguo kome good so ni nguhuthira maguta na nguhuthira maguta ma strawberry fati yuge ka movie haha we iroragire ka movie haya nguhuthira maguta na kone kara Jikirita karwimbo njegero ndo gwikira karwimbo no ndu wa YouTube ri da ni ndu wa copyright kindu gitagwo copyright ri na mami gukira ni mwiroreri bitu gaka ndiramo massage nako korwo wi haha kahari no akwire karanuga strawberry karanuga wega muno na ndatukania na lavender na mint oh so Lego gotorera. Ruwa ni ogokira kana. Kigwa ndira kigwa. Ai uguo.
so ni ndenda guguteithio relax nawe ni ukundeithia kumenya riri haria ukuigua ndakuhutia uigue hena karugo kana gwika nigetha ni reduce weight ku reduce weight ri ni turi package ya tummy trimming package yo ni kukorwo ukirora diet yaku no ningi ni ina herbal teas iria ciguguteithia gwika ni haratuura hahogwi ani mwiri wothe no isina ojera gutiri handu hataratura ni uguo ini hau mukumutho-ini tondu ni ugiukire guku ri reke ngikumassage no menye ikoragwo therapy nginya kwi niĩ ndĩrakũmassage I'm connecting with you tondu nani no ndĩraruta wĩra nĩ ta gym ĩno nĩ ta gym ndĩraruta rĩu kwanja ta we ũguo tondu wĩ customer wĩna kĩgio one kwanja hau he andũ one ũguo haha ũguo hau one hau ũguo rĩu tondu ndikwenda gũkũhe friction ngongerera tũmaguta tũngĩ so customer nĩ ũnjĩraga kwenda maguta maranunga atĩa ndĩna ma strawberry ndĩna ma mint ndĩna ma lavender ndĩna ma eucalyptus ndĩna coconut oil rĩu nĩgetha mũndũ oke gũkũ karo irio healthy coach rĩ yes abatara kũbuku kana abatiĩ kũhũthĩra gũkũ nĩgetha nona nĩ kũharĩrĩria nĩ kawĩra koguo nĩ ũgũbatara kũbook appointment namba ya thimũ nĩ ya Susan kana ya Purity iria twandĩkĩte hau one hau akanyua mũrwaru rĩu ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ kana nĩ haha ũguo one ũguo na ningĩ kĩndũ kĩngĩ massage ĩteithagia nĩ rĩrĩ kũhingũra kĩndũ gĩtagwo lymphatic vessels nĩ rĩu ta nĩ rĩu ndĩnda massage kuma ndĩ mwana nginya ndĩ mũgima nĩ niĩ wa mbere gũkũmassage ndakwĩra those people who thought I'm not going to make it in life can't see me where I am no massage nĩ Tata guo ndakwĩra ngai andũ arĩa moiga atĩ ndingĩthiĩ kũndũ one hau one ũguo ndenda gũkĩria rĩrĩ ũngĩona ũguo rĩ wĩna gĩko thĩinĩ waku kĩhithĩte thĩinĩ wa lymphatic vessel na lymphatic rĩ nĩ rĩ ngai no na ngai rĩ tugaga rĩu kĩhithaga gĩko ngai-inĩ nĩcio ndenda gũkĩria nĩgetha cihote gũtwara chemical ici ciothe cithiĩ na guoko ũguo cithiĩ cikiumaga nĩgetha ciume na thigino na gũkũ no njũke na mũndũ ũngĩ anjĩke massage kana nĩ mũnjĩkaga mũndũ ũngĩ rĩu wĩ trained no rĩu tũtiramenya we technicality yake tũtuĩka nĩ ũkagũkũhutia atĩa na nĩ watunĩha na mwerũ mũndũ ũyũ tondũ rĩrĩ wagĩtunĩha biũ harĩa ndakunya ũguo ndĩraigua wega ta kaĩ hiti iguaga wega hiti kũringana atĩ ĩhavaga sex 8 times per day nikio rĩu ikaraga gĩthekaga tũtiarĩkanĩra ũtherie meciria maku niĩ meciria makwa nĩ matheru ũguo ngai rĩu ũguo rĩu nĩkĩ ũreka rĩu ndahingũra mĩberethi yaku yothe nĩgetha tware information ĩno atĩ nĩ ũbatiĩ kũ-relax rĩu rĩ session ĩmwe rĩ ĩtĩkaga ihinda rĩigana atĩa ndagĩka 30 nginya 45 minutes no nĩ kũringanaga na nginya ũritũ wa mũndũ nĩ kũringanaga na mathĩna ma mũndũ ma mwĩrĩ no tũthiĩ nginya ithaa rĩmwe mũndũ arĩhaga kũringana na ithaa mũndũ arĩhaga kũringana na ithaa rĩmwe nĩ 2,300 na korwo nĩ ũkwenda gũtobokio harĩa ngũkuonia hau hangĩ rĩ ci hamwe nĩ 2,800 nikĩraigua ruo kũu tondũ wĩna tension ĩhithĩte gũkũ nginya kĩrĩ mũtune korwo no nguonie rĩ wĩ mũtune harĩa kwĩna tension nyingĩ mũno nĩ kuuga ndwĩrĩgĩte kũ-relax wega ndwĩrĩgĩte kũ-relax wega narabatara rĩrĩ kũ-relax njuaga ĩni gatheka kĩrĩga maitũ Yogo vieta ikoroka ni hau mũkũmũtho-inĩ ngai matũmatiga gũtuĩka serious wĩra-inĩ Kari araigua atĩa nĩguo ndĩrarigua araigua atĩa haha Kari, this was not meant for you tondũ Kari ahota gwĩka atĩ no realize
no njende mundu anyiti uguo no gujikarite andu ingi no meciria ni nyondo ngunyi ni gutire handu cihutitie mundu meciria make niwe wikaga atia mundu niwe thondekaga meciria make ungiciria ati ni nyondo ndirakunyita nacio niguo ngikorwo na gwika ati na ni massage ni njega ni tondu wa andu aria makona erectile dysfunction aria matahotaga gwika ati ukiria kiga tondu riri wa relax uguo ri thakame ukihota gucera na mundu reduce weight. Yes, reduce weight nigetha thakame igathii uria yagiriire. How then attention Nenda ukura tension ile hau ni nene. Ndĩrakĩmĩigua. Nĩ ũbatiĩ ũtindĩrĩre. Ĩyo. Rĩu harĩa hena tension ĩ ndĩigua haimbĩte. Ndĩigua he haimbu. Torĩa wateng'era ũiguaga. Tension ni hako. Nĩ kũnyita, nĩ ũnyitanu. Haya ũngĩkorwo na thĩna wa mũgongo rĩ niwe ndakũhinya ũguo nĩ ũkũnjia harĩa nguona warũga nĩ gũmenya he handũ disk yaku ĩkarĩte ũru. Kenda ũthikĩrĩrie mũgongo tiga kũnjarĩria. Gũkũ kĩenda biũ. Gana rũgongo. Kuruka hau kiada kwa hau nĩ wena tension. One. Yes. Hau kiada da. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ nginya posture yaku mũikarĩre wa ĩna nĩ ũtwarithagia ngari mũno. Mũno ndĩ mũtwarithia ngari Nĩ mũno. ũikaraga thĩ na posture ĩho. Koguo andũ arĩa matwarithagia ngari mũno nĩ maturagwo nĩ hau. Hau. Nĩ ndĩraigua hau. Nĩ hau. Rĩu rĩ haha nĩ kĩheragwo mũndũ have sex 3 times. 3 times a day. Nĩ ũndũ wa gũkĩnogora haha mwĩna-inĩ. Yes. Mũinĩrie nĩ hau ũrahu. Hau harĩa mũnyihinyihi mũkuru. Kwaje hau wakoretwo akĩndura hau. To be serious. Atithako ndinarĩ one hau ũguo one ũguo. Yes. Ikai Jesu wanjendete atĩa niĩ. Ũnjarĩire mbetha mbere ya thũ ciakwa. Irona ngĩmacanjwo. Tiga. Utangire na thũ ngĩkĩarĩirwo kũ? Kahari. Kũigua ũrĩa gũkira. Kahari Kenya ndĩhorere. Ndigua ũrĩa ndĩrathiĩ. Wĩhorere hau. Mwĩroreri witũ nawe no ũke gũkũ. Nĩ tũkoretwo tũgĩthondeka athuri na atumia mĩthemba yothe. Twĩna package ya mũndũ wĩna thĩna wa mahĩndĩ. Ĩno nĩ kũhonia mahĩndĩ. Na muscles. Package ya mũndũ ũngĩkorwo na mathĩna ma nĩ rwa massage mũthuri mũkũrũ. Nĩ gĩkogwo ndĩroiga. Aca mũthuri mũkũrũ ndangiuga ũguo tondũ mũthuri mũkũrũ no mũhaka ũkorwo wĩ sensitive ningĩ tondũ mwĩrĩ wake ti ta ũyũ waku. Mwĩrĩ ndĩ mũhũnu. Wewe wĩna kĩndũ. Rĩu wenda ũngĩmũhihinya na ithe ndwakĩmumania. Koguo no mũhaka ũmwe. Nĩ mũtumia mũkũrũ. Onake nĩ macanjaga. Yes. Sikwenda kũmacanjwo. Oi! Hau ndaigua ruo nĩkĩ? Tondũ kwĩna tension nyingĩ biũ. Mwĩrĩ wakwa ũihũrĩte tension. Tension ũkwenda ũkage maingĩ. Yes. Njũkage tarĩ. Rĩrĩa ũgwĩka atĩrĩrĩa ũkũhota rĩrĩa warĩkia wĩra kwĩbanga kameme rĩ the following day rĩrĩa ũnogete biũ ũka. Tau no tũke hwainĩ nawe. Hie? Aca. Hwainĩ ndĩrakĩndĩkĩrĩ mũciĩ na mũthee. No nĩ ũkĩraga andũ matuĩke discipline. Of course. Nĩ mũrimũ wakorwo mwĩna case ya indiscipline. Aca. Tondũ na ithuĩ nĩ tũgũtũrĩtaga professionally. Tũgũtũrĩtaga professionally. Ndaigua wega ĩ. Ndĩraigua thakame nĩ ĩracera rĩu. Nĩ ũguo. Ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie. Ndĩraigua igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie. Korwo kanda ya gakĩra nĩwe ratuoya video. Kanyanya-inĩ. Kanyanya-inĩ. Na nĩkĩ kĩratuma nĩ kũgandũra muscles. Ndũraigua kĩgandũra. Ĩni nĩgetha rĩrĩ nyonie thakame kũrĩa ĩgũthiĩ na ũrĩa ĩgũthiĩ. Kũmwe ndaigua ruo. Kũu ũraigua ruo nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ kũnyitana. Nĩ kũgunya ũragunya. Niĩ ona ndikũhutĩtie na ndwara. Nĩ rĩrĩ nĩ kũnyitana ũnyitanĩte. Ũguo nĩ kuonania nyuma na ko nĩ ndakĩrio mũthĩ.
ina thina mwingi biũ. Ai gũkũ kũngĩ ũrĩ weri. Ndũgĩeterere ndĩkie mwena ũyũ. Ningĩ twĩna mathaa mana. Na rĩu wĩ ndatũraga njũragia ngakũringĩra ikobiko. Ndenda rĩrĩ. Thakame ĩyo nĩ ndamĩonia gwa gũcera no kwĩnayo rĩmwe rigani ĩtukanĩirwo. Ta rĩu gũkũ ũngĩrora ndĩrona kũmwe wĩ mũtune ndĩrenda kũmĩra ĩhorere na ĩthiĩ kũrĩa kwa na hinya atĩa. Ndiraringana hinya. Hau rũgongo rũteigua ruo hau wĩ. Iho rũgongo gũgũthondeka rĩrĩ wega rĩrĩa ndĩrawĩka massage ya ngingo after warĩkia. Hau ũguo. Thika. Ĩtarĩ kũhũrĩra hũ. Ndatũraga njũragia ngakũringĩra kũ. Aya njigĩte kabeceni haha nĩ tondũ nani nĩwona mwĩrore nĩ ndĩrathiĩ ngatongorire nĩ gym. Kanĩ gacebeceni gakũ make sure naniĩ ndigũthiginĩra customer wakwa. Ithuĩ andũ arĩa mathiaga gũthiginĩra customer matinde makĩmũitĩrĩria gathigino. Tondũ nĩwona no ndĩrakĩruta wĩra. Good. Ndĩrenda gũka mwena ũyũ ũngĩ. Aya kanĩ ngũmasajire mũno we. Ona gũtikũrũ ndĩrathiĩ. Ũkĩte gũikara. Mĩhang'o yakwa yothe nĩ yathira rĩu. Buru nona ũrĩa mũndũ waku okire. Nita makadia amenyete bata wa massage nĩ hĩndĩ ndamenya. Nĩ ũraigua? Ũraũigua? One ũguo. One ngĩkinya kũu ngore makomete. Hihi narĩ ũkĩrelax ma. Mano nĩguo ngĩthũkũmi. Na nĩ wega mũndũ okenjetwo i. Ũngĩhota sawa no na wĩna njuĩrĩ citirĩ thĩna. Tondũ he neck massage, he back massage. Ici ndĩramba gũfocus na back. Na kwĩ mũndũ ũngĩ ũka atwĩre nĩ magũrũ araigua gauti kana arthritis ũcio nake no tũkũ massage magũrũ. Na ũmenye tũgĩkũ massage rĩu warĩkia haha ngũkũhega kombucha. Na haha ndĩna ka dark chocolate. Nĩgetha relax makĩria. Asa ndikwenda ũtuĩke wĩ ndĩrenda relax tondũ nĩ magnesium ndĩrakũhe. Magnesium nĩ ĩteithagia muscles ci relax. Ndĩrona tũthumuni. Ndĩrenda nginya wone maciringi arĩmo. Wega Ngai. Andũ maigĩte ngũhunyũkĩra gĩcagi. Nĩ wĩoĩ rĩu. Nĩ mwathani ndĩgĩtende igũrũ kĩa mũto. Ndĩrakondorwo gũkondorwo Ngai. Gwĩke. Ndĩrakondorwo Ngai nĩ witũ. Oi Ngai amũkĩra ngatho mũgoci ciothe. Na thũ ciakwa mwathani nĩ witũ rĩu ciĩ kamera-inĩ. Mwathani macũthĩrĩrie one. One kwĩna tension hii. Nĩgĩtuĩkire ndagĩtarĩ tension ĩrĩa gũkũ nĩ ũrabatara gũkondorwo. Ihenya rĩa athuri nĩ kwengea nĩrĩo rĩu. Nĩ ndamenya nĩkĩ gĩtũma massage marĩhwo. Nĩ wamenya ii? Andũ aingĩ mũno no mone tarĩ wastage of time and money. Yes. No ndĩhe massage mũthenya mũgima. Ĩĩ mũthenya mũgima na mũndũ ndegũkĩnoga. Ona mwĩrĩ waku ũgũkĩrega. Kau gatinda ngomete haha. Ĩĩ were kũrĩa ngũgwĩka rĩ ngũgwĩka back massage yoke ngũtware handũ hangĩ rĩu ngũtobokie ũhurũkire hau. Hau nĩho ngũhurũka no ti ũkĩhurũka kũrĩa gwakĩrĩa. Ti ũkĩhurũka gwa gũkua. Na ti yogathi. Kĩhurũkĩro tata eci nĩwe Kĩhurũkĩro-inĩ. Kĩhurũkĩro-inĩ. Tata eci nĩwe ugaga ũguo. Nawe wĩna ngaci. Mwakanyũhire thũ ciakwa ciĩnyarire.
He? Kahari. Ni ndirakiona tuthugudi. Kwa hiyo tare tuthugudi. Hiyo tare tuthugudi. Okay. Kabe horere hau. Naona ndarĩkia tondũ nĩ moko makwa kũhete rũtha. O ũrĩa ngũhoire rũtha rwa kũnjĩtĩkĩria hutie mabuku kũhũthĩra moko makwa nĩ ngũkũhoya ũnjĩtĩkĩrie moko makwa makũrekererie nĩgetha ũhurũke. Ndingĩgũrũka ndekererie ũthiĩ kũrĩa tũrathiĩ. Mũthuri na mũtumia no macanjanagia ũũ. Wega mũno kwanja. No mũheane rĩrĩ. Andũ magoka gũthoma gũkũ. Mũthuri na mũtumia? Ĩni me couple mena marriage certificate ti ũndehere mũtumia hana ti waku. We nĩ mbia ũrenda kana ndĩkũmenya nĩ mũtumia. Wehe, wĩra wakwa ti wa gũtharia ihiko. Aca takĩrora ona icio iratharĩtie ndũgoro ugĩte itharie. Karia gachokoleti utire kiria. Gachokoleti wĩmumunyĩre. Tige fujo. Twa relax. Ndĩrenda ũhurũke hau nĩgetha ngorwo ndagwĩkĩrĩra maĩ ma bafu. Ũthiĩ toboke bafu-inĩ. Mwathani nĩ kwenda gũgũcokeria ngatho cia mwanya. Tondũ mandiecirĩtie no kũhane ũũ. No we tondũ wĩ wĩhokeku Ngai nĩ wandirikana. No rĩu twahoria kamera rĩu no ũrĩkie massage yothe na gũkũ massage tu mũgongo. So hĩndĩ ĩrĩa warĩha full massage ũkũmassage nginya magũrũ na nginya ũtobokio karaĩ-inĩ kama Nĩ ũkũndobokio karaĩ-inĩ. Gũgũtobokia mwĩrĩ wothe rĩu we. Ngai Mwathani nĩ ũnyendete Magau. Ũyũ nĩ mwana ũrĩa Mwathani wararagĩra. Ũyũ nĩ Mwathani Ngai ithe witũ ũrĩa waikara nyũmba cia andũ ũrorĩtwo nĩ hinya Ngai. Rĩu nĩ we ũyũ mwĩkĩte ũũ. Mwana ũgoci nĩ ciaku. Rĩu kamũira gũthondekeire tũmaĩ nĩ ngũkũhe kombucha. Na kombucha nĩ gagũgũteithia ũgĩe na vitamin B12 na gagũtũma relax. Na kombucha ĩno nĩ ĩragũteithia nĩ ũndũ wa marũngo mahingũke harĩa matigarĩte na nda yaku. Tondũ ndĩrenda ndarĩkia. I need to reduce weight. Yes, nĩ gĩgũgũteithia kũ reduce weight. Na ningĩ ndĩrenda ndarĩkia gũgũcoka ũkome ũhurũke wega. O kaharia kĩnjoyaga. Ĩĩ toro. No mũndũ ndakĩnyuagĩra hau ingĩ okorwo kwenda gũnyuĩra haha sawa okorwo kwenda thiĩ ngũthondekere maĩ ndĩrenda gũthondekagĩre niĩ njokagĩrie Ngai ngatho tondũ Ngai nĩandirikanĩte. Nĩ sawa. Kĩthiĩ na kahari. Atĩ thũ ciakwa nĩ cirandungata. Ũka kahari tũthiĩ tũkathondeke handũ harĩa egũka kũhurũka. Mũrenda tũitwo karibu sana. Gũkũ nĩ twenda tũthondekere ngũgĩ maĩ harĩa gũka kũrida haha maĩ-inĩ. Hydrotherapy nĩ kuuga tũhũthagĩra maĩ na cumbĩ na igata nĩgetha ndĩmũteithie nĩgetha ahote kũrida muscles ciake, arida mahĩndĩ make na mwĩrĩ wake. Kĩndũ kĩngĩ ngwĩka kĩrĩa ngwĩkĩra haha, herbs iria ngwĩkĩra haha nĩ cikũmũteithia ahote kũruta akorwo ena gĩko gĩkuma na njĩra ya kĩoro ĩra njĩra ya mathugumo na ahota kũigua kwenda gũthiĩ bata na nĩkĩo thigĩte kĩoro haha nĩgetha arĩkia no athiĩ kĩoro. So ngũhũthĩra mint, ici nĩ mint ngũhũthĩra njĩcia hau thĩinĩ. Nĩ ngũhũthĩra lavender, lavender mĩthemba ĩtatũ na yothe ĩtatũ nĩ ngũmĩkĩra haha. Na wona ndekĩra mahuti maya haha nĩ makũmũteithia nĩgetha arira, nĩgetha akorwo makĩmũhumbĩra mahuti maya. Nĩngwĩkĩra nginya rosemary nĩgetha ngũgĩ akinya haha rĩ erigacĩre. Ũngĩũka gũkũ nĩ gũgũteithia gũthondeka na gũkwerethera nĩkĩĩ kĩratũma ngũkĩrĩre mahuti maya. Ona korwo wĩ haha kamera-inĩ no ũigue makĩmĩiga. Na thutha wa macio nĩ ngũhũthĩra igata bicarbonate of soda. Rĩu nĩ igata rĩrĩa ngũhũthĩra. Igata nĩ alkaline. Alkaline nĩ kuuga atĩ rĩtirĩ na acid, koguo ndĩrenda kũnina acid ĩrĩa ĩngĩkorwo maĩ-inĩ na nginya mwĩrĩ-inĩ wake kũruta gĩko kĩrĩa kĩngĩkorwo ho. Rĩu nĩ igata. Ningĩ nĩ ngwĩkĩra mũndũ ũgwĩtwo Epsom salt.
Epsom salt ni sumu magnesium sulfate wa kumuteithia nigetha marungo make na muscles thika itekere kurira ici nicio mumusuru nacio ndamo kila mwiri okuga tu ngothi yaku niwe hotaga kugucia giko kiria mwiri waku winacio iguru ria macio ni nguhuthira maguta either rosemary essential oil rosemary kana lavender no ngikira lavender tondu ni twekira maguta ma lavender no ni ngikira lemon grass to maguta kwa gutuma relax essential oil to gutuma relax kuliko kugwikira ogwa mai maya ni mararu ni mahiu no ti mahiu ndo mangi musina mwiri ti mahiu ndo mangi musina mwiri ni mahiu wega ningi ni kumwikirira thabuni thondekete ni mwene thondekete na coconut oil olive oil sunflower oil nigetha ngothi iyo yarikia ndakae kuma haha atararite ndikwenda aume haha mundu mukararu koguo ni gwikirira kangura kumugire wega ukavali sio thabuni ndamwikirira hau nigetha make sure sawa Uiboro kunewa kumusu na chocolate ni kaudamu he ni gaka ni gumu hekangi nari kia ni gumu rose water ya spray na maguta makwe haka ni gumu rose water na maguta agi haka to kando sto tuli twagudaitha kumwiri ucio wake ritekire kurira tu ni turanuga wega tu ni semse turanuga wega nigetha uke gumu haha no mwaka hakikisha tumai maya hiyo mundo ni kwenda kumusina nigetha aliuke relax haha ewe karaha ndagika 30 kana ndagika 60 kana ndagika iria ekwenda koguo thikiria ndi mugire nigetha nduke ndimurehe haha agikopokete. Thank you. Yes, so haha ndenda gukopokete mundu ugukorwo haha ni kuhoria mai maya ndo ndukie undireka ni mega ni mega Ona tahu ratika kudekera. Dia baru kudena yakwa. Dia jikare atia. Ewe haha aya ko yindi umura Gai. Gani hawo wowe komere. Kai duere dosia kwa haha. Uwi kare hawo ngasi. Mai mano mogerero. No gukune gukogerera mai. Wendaga nigetha tikae gwikate kamera ini gukwikirira mai nginya haha nigetha ucoge endo kome hau. Mutu waku no ngo ko fata ko kana guhera piru gaka. No hega piru. Piru gaka. Jikare hau. Ora johi. Asa ndiko ko henjo ito ndire yo. Kali ni urahura bisa. Wero le bito o twetekeria kama mundu araigwa wega haha tahiti. Dreda muscles ciaku na joints ciaku relax. Ningiona we mwene ni wore haranuga ndira thondeka ngothi ya agari na maducio na gukuthuza makioete mwiri na ngiria ngira tondi kuthuririe mai na ni tondu ni gwenda twaranirie kamwira horetie kamera ino ni ukongerera mai ndio kome tondu haha hati hakwa na mundu ngitureka haha tire hawo miario na tondu wi mwaria muno ndugoke kurehe miario haha ni ha kuhuruka ni sawa so ndagwikirira mai ukuhuruke hau gwikirira karwimbo uthikiririe karwimbo haha ni sawa sawa ena kindu kunyuaga ni kukuhega kombucha kana tumae kana kirio kwenda kina tijohi ndio kenda na kombucha ni usuru wa mukio no usuru ni muritu muno wi hau kiega kombucha kali twetekirie mwero ni bitwetekirie anko anywa huruke haha kaisi nginate ndirikuonia aumira kwiri uria aigua no kuhinda reke ndimuongerere mai nigetha no akomya ndungi ndrenda akire na mumwire akire tondu ndakiraga ngekurehere mai sawa Yodo icio ithambio na igakwo maguta ai uthie tugakere baica no baya Uraigua nyondo gatheka oiguite uguo niiri I have now different perspective about massage no I ndĩreciria atiriri massage no waganu na no igua hatiri waganu no uraigua atia I feel relaxed kaya arafu ndiko uri nginya ngũigua ngothi yakwa teroima ni oima dead skin gũthuria ni kuga ati giko ni kiroima igu na kiria kioro kinene uguthi wega muno yes arafu ri constipation ni marindaga hau igathira arafu ri handu hau uguo ri
Uraigua kurira sitio ene uguo arafu na kundu kumwe ngigua ngirarakirwo kuria riu kwina kungikorwo na handu hacunuku kana kundu kungikorwo na gathina nginya kiga-ini aya kiga ni kiagagata eni waru ndikane gwithwa ndirethwite Kai. You know I have enjoyed doing the work. No, ndagitari. No, urakuwa kwa enda gukuheka saika ningi tugagutumo relax na gakurikiriria gukuheta indo he no ndenda ukindu kihio umoru gari-ini na nwathigina ona nwathigina ndathigina na nirira gwikira nyena uko sekere mege ndirira gwikira ri kaina kaka kaewa gaka wako ni guita kaona tata ita nawe endo nyega saika habotinda kuheka guava akanika guava ni maya mahuti maya ndakuhe guava ndakuhe musege ndakuhe musege karahingura eni umuthi urahinguka umuthi utimbuki ho gutiga agikono wathuria agikoro wandore no hoka ndakuhe gakombucha wikuri uguo ndore-ini iria na wanjiria ati wewe nyua cai wa iria ni ndinyua cai wa iria ndio huu ni cai wakwa huko ndiko tu ni cai wa nyua wa mahuti nado misaga sukari kana masani misaga mahuti maya ni monyua gani kula ni ulikaga ndore wega ndore runa kuringa ndore amabu itwakwithia mundu agio kuringa maita 10 maita maigana maita 25 umuthenya umwe good ewe karibu sana me feel I appreciate everything karibu no ke na no ndina kia hakimwe kahari nake tiana kahari ewe ino kwa uguo kahari ni mundu no twarikanira kahari kuiga kamera arikia no ti umuthi kana rucio rungi oke ni muthondeke no amwe nabaje gukumondoraga uraigua wega rakigwa wega yes no tucokere ringi we nawe mundu ndukiria atagwa sithabio ndaia kwa maguta that's so good igwa wega I'm just feeling like kuigwa gatoro hwaini wo muthi ni gukomana no kwa rucio ndukera mwirore ndi uria waigua guku gukira komete bathtub ndakurikia ni tumaga mundu acunge wega ndore makona mathina ma gucunga tondu mathini cia mnio ndagwikire na mathini cia mnio ya relax yes ni good igwa thank you so much do you know ri mundu ndihere warie na karo njukage guku na mafansi undi tamani no urehire muciari waku no ure mwendo waku urehira mamu wanyu kiachangamuke guku kwina mundu roke urarehire sister yake birthday yake ya 52nd aroka guku arachangamuka so yes guku we karibu muno mwiroreri witu oka tuchangamuke guku we get healthy and stay healthy ukiuma guku ugikorwo hena handu haratura na ukorirwo riu wina rwaku na nitokiri session ni ngoragwo na session inya cia mundu wina thina wa gout marungo arthritis au kama itamana mwiri ta imagine ugo waigwa maitamana mwiri ugithondeka go specifically turorere iria hau haratura nigetha heke ate so andu acio mekura igu maruhire mamu wana kwa moke mathondeko na karibu sana anytime na bani no muthondeke na kinyo thigo ukui waigwa kinya kwendwo we nawe njiri ciothe haha wikarite ri tuthondekagira maguru mundu uri ungioka na ndenda kuruta nguo ni hari uria ngithondekwo na karai maguru ngithi YouTube channel ya Karo ya Health Coach area jeru ni kuona karai kauna uria gathambagia mundu thank you wahana namba cia thimu mundu namba cia thimu ungenda guka guku ni Thika town haha turi ni Thika town area itagwo section 9 wakinya roundabout tigere ya mbere gatito roundabout yake area ina kinanathi andikitwo karibu Thika uguthie mwena wa Shell petrol station handu ha guikuruka na kuigotini Shell petrol station kuma Shell petrol station kwamba toguo ndikinyite mita 500 ndikinyite mita 500 ni town fiu na kifao ni ukuona gate ni ya green kwandikitwo R&B get healthy and stay healthy with Karo your health coach ni gukora services icio ciothe twakwira no imwe no mwako kibook in advance ira tukoro twafanga no gikorwo ni nafatara ko book namba ni weno na ningi haha comment section google ni ekaga wega muno ni agupostagira andu aria othe turutithanagia na wira gikorwo ici igire stiraingira tondu ci busy muno ri ndugure wegi nginya utunyite utwirore nda guka guthondekwo nigetha tutwike andu a gukena nuona haha nja ni twandite nyeki twetereire hanini muno ikure hindu egi yakura ni gakuonira ndirathondekana maguru maku uko gatembea nyeki ni maguru matheri nigetha tutwike kuhonia through nyeki sawa so karibu sana ningine uthi website ni ito www.rnb.co.ke rurenda-ini ni njitagwo Karo your health coach
YouTube channel yakwa ni yatharirio no riu Ngai na kengai kama kandira hingurire ngi ena 173 kogo tuthi tutuike 178 20,000 subscribers 20,000 subscribers no riu Ngai nake ni ekite uguthi Carol your health coach tondu unfortunately video yesu the sira riho mwendisi rodi no tugithondeka ingi please subscribe na share nigetha kunjaragia na rũthiomi rwa Gĩthũngũ na rwa Gĩthwaĩri nigetha tuthie na mbere na gũthoma maũndũ maingĩ kũrĩa nĩ ndĩrathomithia hau nĩ ndĩrathomithia ũhoro wa mũmera wĩtagwo gathenge nĩ gathenge no nĩ wĩtagwo mwenda ngwĩko thank you mũno Ngai akũrathime ngenda mũthũire Ngai akũrathime Kikuyu was so rich with words exactly na nĩ noticete kĩrĩa gĩothe mandĩkaga matiarĩ thoni ithuĩ tũrekĩrĩra thoni ndĩroririe mũthuri mũkũrũ nĩkĩ gĩgũtũma mete mũmera ũmwe mũrũnganake na tweka research nĩ wa kũrũngaria maũndũ maya so nĩ moĩ nĩkĩ maratia hithaga nĩ mũrũnganake mwendi ngwĩko gathenge hizo zote mwendi ngwĩko nĩ gwĩka atĩa nĩ mũtĩ wĩtagwo ũguo nĩ mũmera wĩtagwo ũguo no wa gwĩka atĩa it's an aphrodisiac gũtũma mũndũ okie hau ndũkĩnjĩkĩrĩre wagĩtinda ũkĩnjĩkĩrĩra ũcio wĩtagwo gathenge naguo na Gĩthũngũ wĩtagwo honey goat honey goat yes mbũri ũkĩtie yes tuonane cwe wenge nigetha tũgũthomithie mangĩ maingĩ see you next time health coach nginya hĩndĩ wengĩ karibu sana bye bye thank you god bless you